Igoti-inĩ rĩa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ekũĩrwo Peter Macharia Kariuki na Henry Nguma Kamwere makinyĩtio mbere ya mũcirithania Stephen Nyaga magithitangwo na mahĩtia ma kuoya mbeca makihenania nĩ marendia mĩgũnda. Kũrĩ tarĩki 18 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2016 marĩ itũra-inĩ rĩa Makutano Kirinyaga nĩ moire mbeca ciringi 300,000 kuma kũrĩ mwonjoria Andrew Girisi makimwira nĩ mekumwenderia mũgũnda mwena wa Rukanga. Ũkĩtio mũthĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa wakiri ũmwe mũkora wa mĩgũnda oimaga Nairobi agoka mĩgũnda ya Kirinyaga yatumia ndigwa na andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda maikara Nairobi tani ndĩrĩ ũmwe agathiĩ igoti-inĩ andũ matoĩ agathondeka famĩlĩ ĩngĩ akorwo wakiriĩte ya kuga atĩ acio nĩ mwene mũgũnda agoka koya mũgũnda na akendia. Rĩu marokete makoya wako wa Makutano moka moya magathi makagarũra na makenderia mũndũ ũngĩ. Naguo tarĩki 22 mweri-inĩ ũcio makiamũkĩra ciringi milioni 1,200,000 o makĩendia mũgũnda ũyũ. Kwamba ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huo wa 2016 pia mlimuragai huyo Andrew Peter Ngirishi 1,100,200 pesa ya Kenya, mkijua mulikuwa tu mnamuragai hamkuwa na uwezo wa kumuuzia hiyo shamba tumesema ya Rukanga. Ekũĩrwo ya maregana na thitango ici nĩ mararekereirio na mũndũ ciringi 200,000 kũrĩa magacokia igoti-inĩ rĩrĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Marekania na borithi mathi gũcoa affidavit moke makanje bondi na mũndũ ũcio ngetwo karũirũ ũcio mũici wa mĩgũnda ũcio njuaga nĩ wagũraga aherage na mbeca gũtũkĩra anyitwe noke igoti-inĩ. Nĩ ndeto itumurire gĩcanjama igoti-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa makoretwo matunyĩtwo mbeca na wendia wa mĩgũnda matongoretio nĩ Girisi mekinyirie igoti-inĩ rĩrĩ makienda ekũĩrwo ya mathiĩ na mbere kũhingĩrwo. Mashamba tunajua wameimba ya mama wajane waambiwe imefika mwisho. Mama kama wao wakawapa wana mabwana wanaimbiwa mashamba. As we are coming from Nairobi and to see mashamba in Kirinyaga, it is now normal anymore. Yes. It will not happen. Yes. Nĩ mokĩrĩire mawakiri arĩa makoretwo makinyitanĩra na atunyania mbeca harĩ thuguri ya mĩgũnda na gũcoka kũmatetera igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa marauma arĩa angĩ kĩhoto. Athukia marĩtwa ma magoti makiuga magoti nĩ corrupt na magoti nĩ magoti corrupt nĩ mawakiri corrupt na nĩkĩona makithi mekaga mĩgomo makiya magoti na makibanagia majanji so tuenda kudio na wakiri ucio nĩ turenda na turenda mũthenya wa igoti-inĩ nĩ agũcemania andũ wa Kirinyaga. Kĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.